Ndumiriri-ini ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ muthenya wa Kiumia, kaunti ya Laikipia ni yaingĩrire ithabu-inĩ rĩa kaunti iria cigũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hahũ kũrĩ aikari a kaunti ĩyo. Laikipia becomes the latest county to record a case, bringing the tally of counties affected so far to 34. Ndumiriri iria rekereirio ni ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kaunti ĩyo yugĩte mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ na ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Nyahururu nĩonekanire na mũrimũ wa COVID-19 muthenya wa Kiumia, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo acerete mwena wa Eastleigh kaunti-inĩ ya Nairobi. Thutha wa ndagĩtarĩ ũcio kũgĩa na ndariri cia mũrimũ wa COVID-19 nĩ atacokirie ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe mwena wa Nyahururu na kũrĩa ahonekanire arĩ na mũrimũ ũcio, na thutha ũcio agĩtwarwo mwena wa Nanyuki kũrĩa aigĩtwo keheri-inĩ akĩamũkĩra ũrigiti. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Lenai Kimario, andũ 18 arĩa marutithanagia wĩra nake nĩ marathuthurio, gũkũ akĩũria mũingĩ wa kaunti ĩyo gũtacokia ikinya rĩa kwĩmenyerera na njĩra ya kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema makĩria kaunti-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithera wa Kĩhara.